Nongo we. Aurange we. Okuli fafuna nongo haile johero. Nani ya ujulia mutungu. That is one of the crudest things that America does only. Kwa tora funa na johero. Kwa tora funa na neke ndo yado. You see we da sini re. Yes. Rwashika ndo mundu ni akajagia mwele ruwaji kuigwa rugari. Ukajia guthithina. No ginya you loosen some clothes. Niguo. No ari wo kemeiga hafuna na nane waruta. Nigene korika na na riri. Mukana uri okuruthetwo ni MC. Mundu arora indo ciake. Goko tori atukanu. Batiga kwena meici. Tori atukanu. Goko tori atukanu. Goko deko kamera kayuka bwigyo tako Jackson Kefande. Bodongo the one is the JKA Masinga. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Nane tuoka kuigagara. Oh yes. Yetago board chair gata ya tennis. Yetago sa Jen goni watho ita. Wednesday atariki 20 mweri wa Januari mwaka wa 2021. Tuoka kuigangara na ota mutugo ciana cia Ngai. Tuoka na kiodo. Twina mbeca. Yes. Na kibesha nini? Agana. Oria Januari rathiithiite ri. Na undu na mukibesha maguka magiri. Yanaje yakinuka. Umuthi turabia iguru wi. Oh yes. Umuthi atutingiambia gutara ate igana ri. Reke twambia hakuhe. Answer you. Ndio. Ugaji ngiri magana meri. Ngiri magana meri. Meri ma 10. Meri ma 10. Meri ma 20. Ma 20. Meri ma 30. Ma 30. Meri ma 40. Ma 40. Meri ma 50. Quarter of a million. Hau no turambia umuthi. Oh yes. Ngiri magana meri ma 50. Bwe bwithaga ndagitari guciamukira umenyo ramukira message igire. Imwe yangiri ya 50. Eno yagia igana ri ihuru. Ngiri igana na 50 na ngiri igana. Oh yes. Wasura ne cio ke ngiri magana meri ma 50. 250,000. Umakie thimu yaku ngoro ndirika kiundu ta kiu. Oh yes. 250,000. Wewe andu makiari horo wa January uthekagire na thiini. Ngirio gwiko kuingira thimu-ini yaku uthi hare ha M-Pesa. Paybill number no area ya 736434. Paybill number 736434. Account wekira ritwa Kameme. Amount wekira shiringi igana riri 100 igana rimwe. Oh yes. Ati paybill number ni 736434. Account Kameme. Oh yes. Amount shiringi igana rimwe. Akunengereria indo. Nawe ri murathaka una $250,000. Yes, ahotani riri turaje na 250. Riu ri. Yes. Our guest yesterday akaturari roho-ini. No, we were turari roho-ini biu. We were in prophecy. Riu gatoje rucine mena Mudavadi. Yes. Mama na ma DVD. Yes. No, anagetu gatoje githwari umuthi ri. No, today was eloquent. Iliageriria pio. Leo alikizungumza kwa ufasaha wa hali ya juu. No nujui hari ari ndageria githwari the next 2 weeks. Daicio no ngemuria methari ndangihara. Umuria ati asiyefunzwa na mama yake kura si mwalimu. No mwaka agiugira atiri ama kwa hakika. Kiyoke Loki moyo kuongea ama kwa hakika. Anyway, that was a brilliant interview. Ro mure tukiara uka. Yamutheki again. Yes. Na Mudavadi. Musalia Mudavadi. Mutongoria wake amakia ANC. Akoria Sabatia. Yeni. Yes. Idoro neto kwajia kuihura ina fiu. Eni ngiri magana meri ma 50. No murenda yari. Reure. Kure wo weta woriri. Turi kwa Mudavadi ni ri. It's a place called Luanda. Luanda. Luanda the Western. In the Western. Do adu igime mashi adu ari muno aku centro matoi kuri. Ugio to Luanda meje ni Rwanda. Luanda. Yes. Kodo weta woriri Ebulonga. Ebulonga location. Ko niko yuko katare interior. Ebulonga location kore Luanda sub county. Shifu wako ule. Weta wa Evans Ouya. Ni alutete mukana wa ani yusubo. Nwe sifu muno maruta amekana yado le marahigiria joy. Mara duga joy tarejete kideku.
Na nimura bija murota ajuku eri atuika gira makurusedi. Leo sipo wako de bulonga. Atako uya ri. Niarutire mukana ana kiari othe miaka 25 gothie na iguru 25. Yes. Amewatolea makataa ya kufunga ndoa. Mundu kinyetie miaka 25 kwa bata. Makataa ni ultimatum. Yes. Leo ku mwana wa bulonga ri. Anake they are a little jittery. Na directive yo neki weto with mixed reaction. Yes. Todo anake ni kuratu ekania ige muno. Ora nikyo matahika nete todo airetu nao ni wachache. Gutire na maigana ni majenda. Yes. Riu kweno kuderi wa jenda emwe. Yes. Anu arumu ako nao ni mariaga wega. Ale matithakagia irio. Yes. Kuo hari. Ni mohaga. Ni mohaga. Ko achire no ko gotigareiria andu maria araji marutete shati. Ukiona mundu central ta shati yari. Okay, meku a few here and there. A few. No ko is very common practice. Yes. Na kaigesio maria matari shati ri. No kora mugunda matamiri. Exactly. Na ni mainya gima. Ade kuraga iria ciorire ngimaini. Riu anake ko uri. Ni makenete tondu riri. Ni makenete na makaigwa no mahinyererekete. Mixed reaction. To ni marakire go riu ni maraki discuss directive weyo. Sasa nataka nisungumze na wanahabari. Mimi ninazungumza hapa vananganga. Kiboria kuajita kuga vananganga. Vananganga sabulo na manaka. Mwana wa Chastas. Na nililima birthday yangu ya 25th. Birthday yangu ya 25 nililima mnamo. Baruya ni udhaira siko mnamo. Mnamo Januari 11 ndio niliweza. Yani niliwahi kufika miaka 25. Na kwa hivyo niko katika bracket ambayo chief wetu ameweza kunitolea makataa. Ya kwanza niko na macheshi hapa, watuko tu wengi, tuyiko wengi, hata wengi wako makazi. Yes. Na tuna malilio kitoko. Manake tumeweza kujua wasichana wa hapa. Tukianza na Angela. Angela kuna siku tulikuwa tunamtaka hapa. Na akatukataa. Akaenda kuandikwa kazi nyumbani kule pande kunaitwa Memble Nairobi. Niandikwa Memble Nairobi. Nasikianga nafanyanga kazi kwa nyumbani huko kwa chooni sina. Tuyiko na Professor Shinaita. Professor Shinaita pia alikuwa target yetu. Alikuwa target ya hii group. Nea tulisikia aliandikwa EPZ. Ikula Atsarifa. Sasa tungeomba chief akitoa hii makatali yotoa. Ainiende kuweka sheria zaidi. Kurecall wale ambao wameweza kukuepa ndoa. Mayazi na ministry. Waonge na hii inaitwa wizara ya uhamiaji. Yani immigration. Waweza ku-identify wale wasichana walikuepa ndoa. Wakatorokea Nairobi. Kukaa kushiriki na mapwenyenye. Sasa chief yetu huyu tunamtambua sana na tunajua hiyo kazi akishirikiana na Matiangi. Matiangi ndo tunamjua. Nende mzazi hapa sasa Moses Wetangula. Moses Wetangula. Waangalie vile wasichana watarudi hapa Luanda. Hapa Bulonga tuko na shortage. Itakugura ni shortage. Ama kama itakuwa ngumu, tusungumuze tu na hiyo wizara ya uhamiaji. Waweze kuhamisha wasichana takriban 100 kutoka maeneo ya Kiambu hao wasumbui. Wakitutafutia 100 kutoka Kiambu, waruti waweke top up. Na wengine 60 kutoka Ukambani. Tutaweza kufikiria hiyo sheria ambayo chief yetu ameweza kutoa. Maana kwa sasa utaoa nani? Kwenda ni marenda. Kwa sababu sasa ule msichana mwingine ambaye tunaweza taka sana kwa hii area yetu, ako na maringo sana ni mwalimu.
Esmeralda tuzungumzi. Esmeralda naongeanga na deputy principal and principal. Tuna tulisikia nywele yake ni ya pesa nyingi. Sasa tutafutiwe wale warika yetu na klasi yetu. Manake tumesikia mpaka milionea mmoja hapa anaitwa Ambwere Junior. Ambwere Junior pia ameweza kutilia manani. Mwelekeo uliotolewa na chief wetu. Na akasema kijana ambaye ataoa atamuongezeko shilingi 20,000. Kwa ukipata tu certificate ya ndoa na mnene mlimeko kwa. Barua nimeleta na kadi sasa. Ukifanya tu ndoa hivi, useme tu haitu rap unalimo shilingi 20,000. Haitu. Ukisema tu haitu. Au haidu de kevao. Na kwa sababu tunajua chifu akitoa sheria ni serikali imeongea. Tunajua chifu ndio rais. Maana tukienda kwa ofisi ya chifu na kwa imeandikwa office of the president. Unajua chifu ni rais. Na unajua ukikataa kufuata sheria chifu utafungwa. Sasa pia tungependa kurai wasichana ambao wako hapa. Evulonga. Yabakana boss, yabakana boss wene evulonga abakana balai. Ndio ile tunakiboria meto wa abakana. Mareigi. Umweta omukhana. Maigi ha. Abakana bali nende bulonga. Namulebe tuna sima indai kabisa. Mukupale tuwaowe. Kuliko tuoze chela. Patiga vikamiti. Lola, makia noto yetu marame de riegu ayosio. Cheska. Chezi kuna nikataa tu mimi. Mimi malito fan. Noe mo badu ya gitetera ego sana malito mozi. Yani chezi kwa umeniangalia tu mimi hivi Bruno Murunga. Kaona zivai. Chezi kuliko niosee jela. Na nasikia watu utapelekwa kamiti. Najua tafadhali nifungwe hapa Mkumu. Ego vikamiti. Tapelekwa kamiti kwa sababu ya wewe kukataa tu na mapenzi yako. Na usinitarau kwa sababu ya baiskeli. Indika kwa mwanzo wae mangondo kabisa tototo. Ndio mwidhikiri kwa weta indika. Wala indika na kiabeli ya yotoga. Tutaenda tu hivi tupate kitu na kuruma. Kwa sababu saa hii kusema ukweli Jessica, kitu na kuruma kwangu ni tumbo. Especially lunch time vile na karpia. Mtu kupali tu. Chifu amesema. Mwajana nafikiana wa wash. Niodo wa kumenya morito mwa Afrodi uragerera niodo wa COVID-19 na hii tunahota kunyendelia matanya maku mwakainde wa 2020 PIBS na warakohe urejesho offer ya 30% okegwatira technical skills chokothithia kugashirithia mutorere waku tosherere Kiambu Petans Plaza Lemuru wa Marema Building hakuina Naivas Githurai 45 Wima House Naikuru Sokoni Plaza Thika Kihanya Building Korigania na Equity kwigwatira offer ya quality technical course ariga kiugo urejesho utobe kwe 0707-490-390 horathimo 0707-490-390 Petans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Magirani deka. Tunataka tuombe tu kupitia wakurugenzi wakuu wasimamilizi, maafisa wakuu watendaji. Barua ziara ya Githurai Kemata. Afisa mkuu mtendaji wa Media Mexican Garuya. Atuletee tu Maninyare. Tushikanishwe. Kwa sababu mimi kuna mrembo walikucheko road show hapa ya milele. Anaitwa Anetere. Aliniahidi tutafunga ndoa. Mpaka waleo na msikianga tu Nairobi.
Sasa nataka Manyara kuche anitafutia kwa nitare. Nisifungwe pure. Amanyi tidhani yoke vao kewe muhuko. Elfu shireni sabu jazo bwana hapa bwana 20,000. Jemulo nalama yetako George Roge wa Uber. Twagwire na pesa shiringi 250 ithari. Na nitondo tuinasio. Yes, that is $250,000. $250,000 bob. Wekire gwikana getha tugwitira shiringi 250 igira thimu-ini ya guthi hari ha M-Pesa. Wekire pay bill number ya 736434. 736434. Account wekira ritwa Kameme, amount wekira shiringi igana rimwe tu. Na tugicokereria riu turoka gwetha muhotani wa 250,000. Yes. 250. 250. Ciaku wi wiki. Yes. Loto Imarika Jackpot. Wewe unawagalia mwenyaga waku na Loto hida riri wina mweke waku ihotanira 1.25 million dagika oro yothe. Ni gitigitio cio no kuhotanira shiringi milioni imwe juma mothi no yukite thiine wa Loto Imarika Jackpot. Yugithie na mbere kugeria mwenyaga waku na Loto na noguo mieke yaku ya kwihotanira nayo irongerereka. Kameme kayuka muigi shesheni ya kimerera ugitwamukira o hariori Naivasha 99.9 FM. Go Ahead is believing that we have the power to make each day a brighter day, the confidence to create opportunity, taking small steps towards our bigger goals, never giving up in the face of adversity. Tuendelee kuamini, tuendelee kuazimia, tuendelee kufanikisha. To go ahead, now that is the Kenyan spirit. KCB Bank, go ahead. Regulated by the Central Bank of Kenya. Haritwa ni Rebecca Mwagi, murutani wa Automotive Engineering, Go Competence Institute of Business Studies. Wera orea dutaga na gikeno githomithia mbeu njithi. Ndimathomithagia skills cia uthondeki wa ngari ta overhaul na kuassemble engine cia petrol na diesel, kudiagnose system mwanya ta braking, cooling, suspension system na steering system o hamwe na wiring. Oho ni magiaga na ugi wa kumenya ngari cia kiriu ta hybrid vehicle, supercharged vehicle, turbocharged, EFI na VVTI. Kothi eno arutwo ni monaga mawira kambuni-ini cia uthondeki wa ngari ta Thika Motor Dealers na ingĩ nyingĩ. Airetu onao ni magacagira kothi neno. Ukakiambu campus, Petans Plaza, kurigania na Kiambu Main Market, Githurai campus, Twewima House, Thika campus, Kihanya Building, Nakuru campus, Sokoni Plaza, na Remuru campus, Wamarama Plaza, Grova yake. Thimune 0707-490-390, kana 0706-212101. Dakwira Loto riu na wagaria munyaka waku na Loto ihinda riri nogu nawe rathi na mbere kuongerera mieke yaku ya kuhotana na dakwira muthenya wa Saturday mundu ukihotanira shiringi milioni imwe thiini wa Loto Imarika Jackpot. Wekira wikaga uingiraga thimu-ini yaku ugathi haria ha M-Pesa ugekira pay bill number ya ugekira pay bill number ya 77700 account wekira garitwa Kameme besha wekira ku mashiringi 50 nginyagia shiringi 1,000 thiini wa Loto. Na weona weka uguo kuongerera mieke yaku ya kwihotanira na Loto inyanya itigitie dagika 12 tugicokereria riu turoka na 250 250,000 Kenya shillings. Aliodo waku rekira igana riaku hari pay bill ya 736434 736434. Iyo ni pay bill number. Account ugekira ritwa Kameme, amount ugekira shiringi 100. Ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe mamaria turaharĩrĩire metha itu ya mohoro ni ati thirikari ya China kuongerera ihinda ria bururi wa Kenya ria kuriha ngombo
na mbeu njithi gĩcũa-inĩ kũhinyĩrĩrio kwaga kũhũthĩka na njĩra ĩtarĩ na ũguni. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na Ciihada thaa 8 na tũgũthomerwo nĩ Dan Wainaina. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, mwĩrĩ waku nĩũremagwo nĩ gwĩthondekera indo iria ikuaga oxygen thĩinĩ wa thakame, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue wĩ mũnogu hĩndĩ ciothe na kũremwo nĩ kũhuhia. Rĩrĩa irio ciĩna iron nĩgetha mwĩrĩ waku ũranwo na anemia. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kumutharano hibitaro na ngaragaro iria nyende makĩria thĩinĩ wa thĩ nĩ ligi ya Ngeretha. Mũciĩ kũrĩ timu njata ta Liverpool, Man United, Chelsea, Everton, Tottenham, Arsenal na Man City. Na nĩkĩo muogo ũyũ wa ligi ĩno kĩmera gĩkĩ ndũngĩkũhĩtũka. Amu Media Max nĩ tũrakũrehera ngaragaro ici cia ligi ya Ngeretha live ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa TV wendete ya K24 TV kana wĩrore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke. EPL ni sisi na sisi ni EPL. Kwĩgangara na cia mũthũngũtho.
Self gratification. Self gratification. Tondu rwimbo rungiro thikiriria ri ni rwimbo rukigia aregana na bandi yake purely. Actually maundu maya ari Yes. ni maundu very common especially na maju. Yes. Muini na bandi yake ri ona mangithie ko ni thati ri Yes. no ginya ambe aganithie bandi yake Of course. na tabulithie o mundu na rita riake. Ona ndona maina rap ri label yao ni mamitugagira rwimbo. Yes. Def Jam Records, what have you? Wasafi. Yes. It is in order, but you only do this ukinyetia ritwa handu. Oyo ndo ta umuthuri atwara yoro wake ona kuria wa jengi wa Davivi. Kata beto ya debesa. Twaje gwitanira indo. Ngiri bagada bere ba 50. Tunanse na nani? Eunice. Wa 0714 kaliga na 171. Muhure tumenye kane ona besa ciake ngiri magana mere ma 50. 250,000. Yondo wa gwikira igana hari pay bill ya 736434. Hello. Hello. We mwega? Eunice. Yo. Niye jetagwo gathaia kuma gwa kameme kayo ka muingi. Twi ha kameme-ini twi na ngoni. We niwe witagwo Eunice wa Ceke? Wa ni wa Miruru kana ni wau? Ni wa Miruru. Miruru. Kuma ko Eunice wa Miruru. Kuma Mawigu. Mawigu ni ko ni Nyandarua. Ni Nyandarua. Riu Mawigu ni wira kana Mawigu ni mucie kana Mawigu ni kiureka? Mawigu ni guikara. Na kuhika. Uhikite Mawigu. Na ndaigua ta wina kana hau. Ndina kana. Kari hindi urakaheraji? Ni taguo. Niguo kana ni taguo? Niguo no ni kanini. Ni kanini kuonga? Ni gakuonga? Ni kararigwo ndi aya maragi ya nyina riria keraji. Negethamos. Kereka wone ri oguo tondu nyina he kaundu kega ka mukora. Ta muthemba uriku? Riu we ndi ugikirite igana riaku ri pay bill ya 736434. Nyingi muno na ti rimwe. Ni ugerangitie? Ni ngerangitie. Riu nawe Eunice muthenya wa muthi wa Jumatano tariki mbao ni mweri wa Januari ri akirwo muhotani witu wa mbere wa ciringi 250. Atike? Uguo waigua? Ma. Etagwo Ngai. Etagwo Jehova. Niguo. Thimu yaku ni atachika ni gaka ga kumondora? Ni atachi. Iyo no wikire loud speaker uthi kwa messages. Nigetha undorere kana we ni uguciona thimu-ini yaku tondu mbia cie thimu-ini. Kendore ngwire. Ni tekira loud speaker uthi messages ye. Ukore message ya M-Pesa hau ndugu. Yes, wa Miruru wa kuria Mawigu. Nyina wa Gakenge. Taguo ngari ucio na kendore. Rora. Ni ukinyire kwa messages? Ni kinyete. Dona 150. Ngiri igana ria 50. Tena mundu urahure kora. 150. Na ciringi ngiri igana rimwe. Kai ni Ngai. Mbeca icio ngicitaraniria ni irahinga 250. Ni 250. Riu ciothe icio mbeca ni ciaku? Ni ciakwa. We wiki?
Etagwo Ngai. Etagwo Jehova. Oh yes. No na kira yo to magure wira kana kahorere. Ngai ona ndaka ne cucu wao. Wamba go watunyukithia irio. Tunyukithia mwana lo nyondo. Nawe Eunice. Watunyukithia mwana irio ne raji. Ni akuria baadaye. Ni agocoka raundi tu. Riu bia icio nĩ ciaku ĩ. Na ithuĩ tũgũkwendera kĩrathimo. Wanjĩra nĩkĩ wĩkaga kũu Mawingu? No kũrĩma na nĩ kũhikĩte. No kũrĩma. Ũguo wĩ mũrĩmi wĩna kĩ mũgũnda thaa ici? Thaa ici kwĩna tũwaru na gũtuĩka kwĩna kariũa. Rĩu wĩna 250 rĩ? Wĩraga Jehova angĩkũhe mbeca ta icio ũngĩenda gwĩka atĩa nacio? Maũndũ nĩ maingĩ mũno no Etagwo Ngai ũcio. Maũndũ nĩ maingĩ, wa mbere 10%. Ũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Na hena mũndũ ndendaga gũsupport. Ũcio nĩ cousin ya mũthuri wakwa. Arokĩte haha ira aratũhe karũgano ĩ. Ndera Ngai kũngĩhotekeka ngĩna mbia icio no kũmũsupport. Cousin ya mũthuri waku. Na kaĩ wĩ mwega tondũ ti andũ aingĩ makoragwo na ngoro ĩyo kwanja ya andũ a mwena wa mũthuri mwena wa mũthuri we wĩ ngoro njega Ngai akũrathime. No kũigua tha. Rĩu tondũ wĩna kanyamũ rĩ, ndũgĩcokanĩrie ũikare thĩ na karamu na karatathi wone ũrĩa ũngĩmũsupport. Nĩguo. Ũcoke rĩu ũkĩhũrĩre mũthuri ũmwĩre ũrĩa maũndũ maikara. Nĩguo. Na ndũgakĩhũtie mwana mũno. Mwongithie. Leke mwana acoke irio-inĩ. Thengiũ mũno tindie wega nĩtwakena. Thengiũ. Rathimwo mũno. Asante. Eunice kuma Mawingu. Cokete kuoya andũ mbeca mena ngoro theru ta mũtumia ũrĩa wa Naro. Rĩu nĩ aigua ũcio nake nĩ arora Ngai angĩmũhe mbeca rĩ, cousin ya mũthuri wake wĩna tũmathĩna rĩ, angĩmũhe mbeca onake no amũsupport. Ona rĩu ena 250. Tell you 250,000. Nagi mũno Ngai wa Sundowner. Kũgeithia ndageire ka. Yeni. Thaa 8 ina ndagĩka igĩrĩ. Na tũgĩcoka nĩ tũkuongerera ndau. Rĩu tũroka na tũkĩra cigana? 260,000. Kuongerera ngiri. Yes. Na tuna mũhotani ũmwe tũtanete wa ithari. Yes. Ũcio wa 250. Na tũmũcarie. Na rĩu ithaa rĩa thaa 8 tuongerere ngiri 10. 260. Nĩ ũndũ wa Biblia 736434. Wekĩra igana rĩaku ho. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩrĩa devolution yokire narĩ wodi igĩrĩ na ciacokire igĩtukanio na tũtioririo kĩũria andũ maikarire mũkawa andũ maigana na magĩtũtukania Nyandarua nene na tũtigwĩtĩkĩra kũdictatorwo rĩngĩ. Tumeudhika sasa kutoka Friday watoto ya day school karibu wote wameambiwa waende nyumbani walete school fees. Wĩigĩrĩrĩku no shamba. Thirikari ya bũrũri wa China kuongerera ihinda rĩa bũrũri wa Kenya rĩa kũrĩha ngombo. Mbeũ njĩthĩ gĩcũa-inĩ kũhinyĩrĩrio kwaga kũhũthĩka na njĩra itarĩ na ũguni. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa 8 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Bũrũri wa China nĩ wongereire ihinda rĩa thirikari ya Kenya rĩa kũrĩha ngombo ya kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 27 iria ĩratanyĩtwo kũrĩha gũgĩkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ na mweri wa 6 mwaka ũyũ wa 2021 kũringana na minista wa kĩgĩna Ukur Yatani. Thirikari ya Kenya rĩu no ĩrĩhe ngombo ĩyo na ihinda inene makĩria. We are now not going to pay immediately, but we are going to pay in the future. The next time of all this will give us an opportunity and a break on the kind of liquidity we desire. We can now use that money to honor our other obligations, including continuing to finance
government, both the national government and the county government as required. Yatani arauga utonga wa bũrũri wa Kenya ningĩ nĩ ũtanyĩtwo gũkũra na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ya mũthia ya mwaka wa 2021 na nĩ thutha wa ũtonga ũcio gũtindirio nĩ moritũ megemainie na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. We are happy, and those things are not automatic. It depends on the ability and the faith and confidence that those partners have in our country. There are many that request for this relief, but they don't get it because they are considered extremely high risk and they are likely to default. We are not defaulting. Even the one for China, we were actually made prepared every arrangement to pay by today. Mbeũ njĩthĩ kaunti namba 4 Tana River nĩ marathingatwo metheme kũhũthĩrwo na njĩra itarĩ na ũguni no ĩndĩ mekuruhania na gũkũria kothi na taranda ciao. Gavana Dado Godana nĩ aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ nĩwe Ndegwa wa Gathũngũ. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Tana River iria ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri o hamwe na kuongerereka kwa ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria icikaraga thĩinĩ wa kaunti ĩno. Rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ matarĩtwo mamathe mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩgwatĩra mawĩra. Gavana wa kaunti ya Tana River nĩwe Dado Godana niwe ũrĩtie mbeũ njĩthĩ aya metheme na kũhũthĩrwo. Mashirika hapo kutoka USAID, DFID wako hapo pamoja na Kenya School of Government ambao wanashirikiana na sisi katika kutekeleza mradi muhimu sana kwa vijana, ile Youth Innovation Center ambayo tayari vifaa viko tayari, sehemu ya kuanza ishapatikana ya kuanza mpango huo wa kuweka vifaa hivyo ili vijana wote hata hao ambao sasa wameingizwa katika malumbano wangeweza kufaidika. Okahinda-inĩ kau Gavana Godana nĩ athiĩte na mbere na kuga ngũĩ ici nĩ ikũthiĩ na mbere na kũhotomia ũthii wa na mbere o hamwe na kũgacĩrithia tabarĩra iria ithiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a thĩinĩ wa kaunti ĩno. Hali ya taharuki kama hiyo inaturudisha nyuma. Hata hivi leo tunavyosema tayari mashirika mawili yako hapo Tana River yameingia saa hizi jioni. Ni jambo la aibu, ni jambo la kusikitisha ya kwamba mizozano hiyo itaelekea kuwaogofya mashirika hayo na marafiki hao kuweza kutekeleza kazi yao inavyostahili. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Tana River, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũmwe kuma Gĩthũrai 44 gũkũ Nairobi ũrĩa wagĩire mũtino wa barabara Dithemba ya mwaka mũhĩtũku nĩ mahoete andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na mateithĩrĩrie harĩ ũrigiti wa mũndũrũme ũcio ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Dia Mwakanu wa Gacara. Na ngoretwo ndĩ ndereba wa matatũ ihinda-inĩ rĩakwa rĩothe rĩa wĩra na kwĩ mweri 8 Dithemba nĩndatũnganire na mũtino harĩa Safari Park na ngĩumia ũru mũno kũgũrũ. Nĩ ciugo cironania mĩtangĩũko mĩingĩ mĩrũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũtũrĩre wa Michael Mwangi, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 44 kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 gũkũ Nairobi, ũrakoretwo akĩruta wĩra wa ũtereba barabara-inĩ ya Thika Super Highway mbere ya tũnganĩte na mũtino mũru wa barabara ũrĩa wamũtigire arĩ kĩonje. Ndarĩ na mbathi na heca-inĩ wakaga bara. Rĩu ngari ĩrĩa yatwekire mũtino nayo yarĩ raini ya mũico na niĩ ndarĩ raini ya kerĩ. Ndereba ngari ĩno ĩngĩ agĩkora Musaina maturamu na kĩna iragita ciake ciothe no raini acenjiri akĩnyingĩra mũtino wahanĩkĩ. Nĩ arathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa ona thengia ya gũkorwo akĩrigitwo ũrigiti mũhũthũ na ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie bamĩrĩ yake gũkorwo marĩ ahoi a kũgarama moko. Akoretwo atarĩ na wĩki ũngĩ agĩcũrania kũrĩa angĩruta kĩmanjĩka gĩa ciringi 250 iria cirendeka nĩguo arigitwo kũgũrũ gwake kũrĩa rĩu kwambĩrĩirie gũbutha. Maratura kĩronda nĩ kĩambĩrĩirie kũbutha nyama na ingĩthaka kũgũrũ kũu no gũkinywo ihinda rĩa kũre. Ningĩ thiĩ ta ithaa rĩu thithi nyama icio ciothe cienjũranio cirutwo. Ndĩrendekana 250 ndĩo nyũmba ndirĩ mbere ndirĩ thutha. Rĩu ithuĩ mũthondekere wa mbere rĩ twendire kĩrĩa twarĩ nakĩo tũgĩciragia nĩ ithondeka rĩa mũico rĩu ithuĩ twatigirwo ũguo. Ũhoro wanagĩkinya hau bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhoete andũ a wendi mwega meyumĩrie na mamateithĩrĩrie nĩguo mũndũ wao ahote kwamũkĩra ũrigiti ũrĩa ũrabatarania. Marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Wandia. Kuma rĩrĩa mũthuri wakwa onire mũtino nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ nĩwe watũrehagĩra o mũgate wa mũthenya.
tukoretwo tuhinyiririkite muno nginya kuria ni thina kunywa ni thina thibitari teyo gucoka kliniki teyo ni thina andu a wendi mwega mututeithiririe na Ngai wa muoyo ni ekumurathima acokererie wira wake ahote guteithia family yake kuma itherero ria gacagi ka Ndutu kinyagia ruguru rwa Miago uguo niguo kaunti ya Nairobi ireri mutha no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gachara. Ugienda kunyitanira na family yo no waranirie na Catherine Wadia kuhitukira 0726595792 0726595792 negatho DM Mwaganu wa Gachara. Uma weigiririku no shaba ne mohoro kuma kameme kayo kamwigi wareherwo ni Cooperative Bank ere kuri hafithi ne kuhothetio ni Cooperative Bank no utumire M-Pesa kuhitukira paybill 400222 account name wekere kodi ya thukuru na ritwa ria murutu ninge no uri hafithi kuhitukira M-Cop Cash thimo-ini yaku hura *667# kana utumire app ya M-Cop Cash urumirire makinya ninge no utumire PesaLink urihe kuma fegi-ini o yothe muthia no uri hafithi na njira ya deposit besha account-ini ya shukuru handu hothe hena Cop kwa jirani. Cooperative Bank no marakurubuya na njira gukuhe ngobo ugikorwo no kuomete kibesha na ni uri salary account nao hura *667# kana wigire app ni ya M-Cop Cash ushagure loans urumirire makinya ningi ugika shopping ya back to school tiga gukua besha tumira Co-op Visa card kuri hamarehi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. JKL imesija. Ona members makaruga miliro wega tena. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aito yone maembe magwakwa. Ndona kimwe yangu sakithi yangu. Thini wa Kuigagara Board Chair Thaya Dennis Section Goni Watho Kuigagara. Yenda mulekenya usio kuma na mubuto. Kuigagara mitabone. Kameme kayo kamoige. Kuigagara nashia muthogotho.
kwegagara na cia muthungutho. Njitagwo Rebecca Wangeci wa Mwangi, ndi mwarimu guku cukuru wa Petans Institute of Business Studies. Fundithagia kothi ya motor vehicle mechanics na electrical. Tufundithagia na teknolojia ya ngari cia kiriu, VVTI, hybrid na ngari ciothe iria computerized na bei bacirire. Turi na plant operator course iria ina market muno guku bururi-ini na thĩ cia nanja, kuria tufundithagia machini ditota, excavator, forklift, backhoe na ingĩ nyingĩ. Niwe igwira Kiambu campus Petans Plaza kurigania na Kiambu main market, Githurai campus Twewima house au roundabout, Thika campus Kihanya building, Nakuru campus Sokoni Plaza na Remuru campus Wamarama Plaza ghorofa ya keri. Kwegwatira urejesho offer, andika kigo urejesho utume kuri 40855 SMS yetarmarehi kana weandikithie kugerera *483*460#. Thimune 0707 490 390 kana 0706 212101. Right, karibu sana thini wa mitambo eno. Ndakorwo ni mwaka wa kuimarisha. Wigire ka mugunda, wigire ka froti, na wigire ka ndugu. Rogama, ki urayariria we. Kayari kwiyariria brother. Kaitareda hotana imarika jackpot. Higore ka radio station gakwa. Reu ni practice direka. Orendere aragiria muthikiria. Alright. Aya. Imarisha mwaka wako. Ambĩrĩria mwaka waku na Loto Imarika Jackpot. Thaka o rĩu na wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani wa milioni ĩmwe Jumamothi ĩno. Kwĩna milioni 3 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩ ũhũthũ, hanania namba 6 wĩhotanĩre maita 25,000 cia kĩrĩa ũkwĩigĩrĩire. Imarika, cheza Loto. Tũma gatagatĩ ka 50 na 1,000 kũrĩ paybill number 77700. Account name uwekere kameme. Ningĩ no ũthake online kũgerera mylotokenya.co.ke. Changamka, cheza Loto. Deacon Driving College. Roro ni ruhoge kuma Deacon College of Beauty and Hospitality. Deacon. Eno ne brand ehekategeteo ni odwa urutani wa ikiro keiguru. Oka tuwe derefa. Na to derefa letua. Ne derefa competent. Izui tuhudhakira curriculum na mitaratara area eige tuwe NTSA. Hatarego compromise process. Deacon Driving College gari shito ikorago izori metuo na ikahetokio ni NTSA. Kurigana na saizi ya gari na kirathi kiria ifatie guthomithia. Oka, Kiambu, Buruburu, Kawangware, Juja, Githurai, Kawa West, Kayole, Kangemi, Kariobangi na kungi kuingi. Andika twa Deacon. Utume kuri 0721 444 600. Wehwatire offer ya 30%. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Jumamothi eno, nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi eno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Safaricom rĩu nĩ makũreheire deal of the day. Ici nĩ offer cia o mũthenya iria ũramũkĩra wona wahũra *544#. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ deal of the day kuma Safaricom, o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Dhahabu Lands Limited rĩu nĩ makũreheire Dhahabu Plains Matu. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kilomita 3 tu kuma Matu taũni na ndagĩka 45 kuma Thika taũni. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba commercial kana residential. Kũmenya thogora nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Kwegagara na Muthogotho special. Ucio karaoke. Kiaro tara mwanzo. Oh yes. Oro rwetagwo nĩ ndakwendete. Athiri ũndũ ũngĩ. Wa Kameme kayũka mũingĩ tũkĩgagara njĩtagwo board chair gata ya tennis. Zosa Jengo ni watho ita. Jumatano tarĩki 20 mweri wa Gatuna gaku. Ni January. Mweri wa Januari tarĩki 20 mwaka wa 2021. Tũgĩcoke kũraihu mũno. Unaturudisha wapi? Gatha mũno nĩ gwĩcagũra na gũthikĩrĩria Kameme kayũka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Oh yes. SMS yaku atwandĩkĩra nĩ na tũkinyĩra kũhĩtũkĩra 20014 na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Na nĩ tũkwendire ithaa rĩrĩ tũracokereria na kĩmanjĩ kagĩtunga kĩa mbeca. Yes. Rĩu nĩ tuongereire twaruga kuma 250 twathiĩ 260,000. Ngiri 260 nĩcio tũraneana. Yes. 260,000. Wona wekĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 7364
34 7364 34 account yuge kira ritwa kameme. Oh yes. Amount ni hore kira igana rimwe. Igana riri rimwe no keranga ikaundu. Riota kuringwo maita riu na ngiri 2,600. Ati maita maigana? Maita ngiri 2,600. Ni maige calculator imwe tinge kaida fu. Yes. To calculator tunatoka ba kuringwo na hathutha gakane. Tura mwera gwasi tuthagira sora. Scam. Thank you, bro. Thank you, Sheriff, for hot point. Quiero tale mama we. Oh, ni mama we. Ni mama we wa gia tulu. Ni. Oh yes. Toka idelia mama gu amona. Karizwa Vista Salimika son of my brother. Ni ona jamu ngai wa Sandona nego kuhete. Hizo ni kuhete. Ni sia Felipe wa Felipe Cabs Hires. Hujanipa. Kio hali mire makantri mahuro ketio hao. Yeni. Na wenu wage no wakire wako wetagwo Martin Ngururi. Nimesalemeka. Aranjire kuria miro. Guku no kugetha turagetha. Tugithikagiriria kayo. Oh yes. Asante. Gethai. Yeni. Jathi wa iria uga niendete rwimbo ruru muno rwa Kiarutara. Ni ruhoreru. Kiarutara is finesse redefined. Yes. Joseph Kariuki wa Kiarutara mwanzo. Akimuno toma wa Petans. Yeni. Kugeithia ndageitheka muno jogona wa Ruthuri na Mora Manchester Samena Konako engineer Tashi akauga #muthungutho Wednesday wima asante wima egimuno team kwigangara agekonywa thoko ya Kaole koske fakinyozi munyawe babjao shiwa magere jojo chike wa mtaraji shiro wa mshohi Philomena Thinge engineer Tashi rona ivaskua iyo wanyo ike mwene ruaka sadegwa mwiga KBM Steve Touch Delian wa mwana shosh Benjamin na brand period ya mos David and Touch kinyozi na FBT Frankel na mishipi wa Matara wanasema wako wima no wageirio ni tira kuma kuria gituge mena mutumia wake wetagwo Gladys. Oh yes. Arauga kwigangara ni wima na munaongea kama ila mnalipwa. Unaongea kama ila unalipwa ba. Kazi yenu ni rais. Leure ndiraigwe kure America no amenyo muthi ni rio Joe Biden arakea matamu motongoria kure America. Oh yes. And Trump refused to attend. Well, it is expected. It is expected. Atia busy na my boys back mukawa ine wake makimugira horo. I shall not be able to attend. No. I shall not. We've had a good run. Good. And I shall not go. Anyway, I'm busy. I've had a lot of my chat. I did not know how to go there. I won't go. And it's very, very clear. I'm very, very clear on that. I'm not going. Fulori wa America le. Yes. Matire ma elect such a dramatic president. And you know, Fulori wa America le. Wago digu wake. Wodiego wake. It's all the same. Inconsequential. Mwade no akwiheti dio. Gotiri ndo koroga matonda na vi. Yes. One ale udakwe horo ariri. Uri ogeri to muno heto MC yo hikiwa ex wako. Mwiyetu wendaga. Ucoke heo wira wa MC. Ndogethie. Ndogehota. You cannot. Composure yaku ne kuwaga. So it's just a bitter ex. Sir Donald Trump. Ndio mabuteithie. Amuteithie ni athani yake tano. Tano tena raremwa. Tano tena ilisindikana. Uko ni ine actually. Ni ine. Kuna ndio aragira kwenja. Ine tena ri. Iramuikarire. Na ndocio ndweregetwo nginya America. Gutirega kiundu kia muthemba ucio. Yes. Anyway, no deputy wake ni agugithie. Mike Pence. Yes. When yaguthie igongona riri ria swearing-in ya Joe Biden. Na daguthie party ya his immediate former boss. Ungiona uguo nake to mwikene rudatwaragwo wega. You ona hindi ndo arurugania Trump banathite kuria the Capitol. Ni maikirie mearie tari mega na ya Pence. Yes. Ugwiciria ni marakiumanitwo matuku-ini ma marigiririo. He's also bitter. Anyway, tukioya andu a America magie no horeru ndugu magitwiraga.
Murikane America ne ya ngai mutikamegayanie. Bũrũri ũcio nĩguo ũroretwo thĩ igũrũ thĩ ng'ima demokrasia. Yes. We exercise restraint. Na ndukamene mũndũ ũcio tondũ mũteti nĩ akwĩra ũguo mu America ũyũ. Hey, David. Big brother. Besa tuliona sio. Besa tuliona sio ngiri magana meri ma 60 ithaa rĩrĩ. Yes. Wona wekĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 736434. 736434. Akaunti nĩ kameme. Amount nĩ ciringi igana rĩmwe. Ũgekĩra igana rĩaku hau. Nawe mũname manio na ngiri magana meri ma 60. Oh yes. Yeni. Ayo ni wajiko. Ndageithĩka. Warĩrĩ mboka. Yeni. Ndageithĩka. Sema kwa mtamboni. Ya mtamboni ne mtamboni okay. Ni mrafiki chetu. Reure. Hake ndũgĩtagwo rĩrĩ. Furniture makeover. Twe mũno nĩ ikaraga ũguo kauga atĩrĩ. Ite ici ndacigũrie ndĩ Masera. Ndawahikanio nacio. Na ciana nĩcio ici. Na ite no irĩkũ? No iria. Ukauga wĩke kĩndũ gĩtagwo sitting room overhaul. Yes. Kwa andũ mamĩtaga sitting room common room. Yes. Ndio. Mũno andũ aingĩ nĩ sitting. Ũtingi mauga great room. Onguo ĩtagwo ideally na gĩthũngũ ĩtagwo great room. Ondũ kaigua thiĩ kũrĩa great. Nĩ sitting. Na sitting rĩ nĩyo ĩkoragwo the maximum of kuga nyũmba ya mũndũ nĩ nene. Nyũmba ĩyo ĩna sitting. Sitting nĩ nene. Sitting ya nyũmba ĩyo rĩ ũgĩkiga setinya. Na ndaihũre. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ eka kĩndũ gĩtagwo sitting room overhaul. Wakiuga ũgũra itĩ. Itĩ cia thikũ ici rĩ they come in varieties by and large. Yes. Nĩ cia butterfly nĩ cia gĩthirire. Ũngĩona kũrũ kwĩna gĩtĩ kĩa butterfly it has seen better days. Na nĩ gĩtuĩkĩte kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ecosystem ya tũtambi. Mũndũ wĩrĩga kwĩyo mbeca nĩ canjamũka nĩ wakĩrumba na kĩhenjo. I think a certain lady wa Naivasha augire matumaga itĩ na nĩma nĩ aconfirmire authoritatively butterfly is out of fashion. It is. A butterfly rĩu nĩcio cia kuona ecosystem okorwo ndĩrĩ na gũkĩrĩa what are these things called bed bugs? Gogoni nĩ rarera nyenje. Okorwo ndĩ na mũhĩrĩga wa nyenje kwĩna ticks kũu thĩinĩ. No rĩu gũitĩ cirokire na nĩ cirahĩnga andũ especially we ũngĩkorwo ũtekinyĩirie gĩtĩ kĩu. Ĩta ciendagio nĩ arata aitũ metagwo Zetu Furnitures. Ciĩtagwo recliner. Recliner nĩyo ĩrarĩa. It's not a very common asset. Onacio itikĩrĩ raithi. Gĩtirĩ raithi. No ũkĩgũrĩte rĩ it is a mark it is a symbol of quality and wealth. Yes. And opulence. And opulence. Yes. And panache. Yani ugũrĩte recliner gwaku gĩtĩ gĩaku gĩkĩna control. Tiwe gĩtĩ kĩna control tiga kĩrĩa mũthuri aikaragĩra hau nja gakũnja kamo. Kĩrĩa gĩtagwo kĩonene. Yes. Kĩu no kĩo gĩtĩ kĩna mburuti. Cingĩcera. Yes. Gĩtĩ gĩakũnjagwo gĩgatiranio. Exactly. No rĩu itĩ icio rĩ nĩ irĩ etiquette na nĩ irĩ tũmaũndũ tũtangaga mũndũ. Rĩu rĩu ũngĩthiĩ kwa mũndũ rĩ recliner rĩ wĩtuĩte njua njirĩ ndũĩ recliner ĩhingũkaga haha magũrũ na ĩgacoka ĩkang'ara. Ĩgakũng'aria haha ng'ong'o. Yes. Nĩ cia idea rĩ ũngĩthiĩ kwa mũndũ rĩ no iguaga hinya wa kũhingũra recliner ũtonete mwene akĩhingũra. No, tibica njega. Njega. Wambaga kũrĩa mũriũ ro ũguo. Ũweterere wone. Ahingũra rĩa kamũra nĩ kĩhingũragwo ũguo wega thaiya. Gĩkĩ rĩ atarĩ iria cia goro kĩhingũragwo ũguo gĩcuria. Mũthuri gĩkĩ rĩ. Ici kanda nĩ cio itĩ. Niĩ ngwenda ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa thĩna wakwa wa marũngo. Kĩrauma atĩa gĩkĩ Zaira? Gĩtirĩ na goro mũthenya no ngiri magana matatũ. Tigana kĩo. Rĩu mwene
mwene no mwaka gwe Q kihingura gwatia kihinguragwo uguo kana king'aria ri ago ni mukioya ine nacio ri ona no king'arie ukang'aria ukigwa kimundu ni arahorokera wega no ni ugetu memenyi na juaji you end up embarrassing yourself tondu gete kina controls it has a mechanical system a movable part watu kuinya hali gikamba ya kuoya maguru na visibility ndo ku expect guoka ahuka ihesi ya kuikajia kuona we mutio ya ine na maendeleo ma Wazo karo kuga atiriri uhinye ino andu ingi batimenya ari kira ina woya maguru iniri no maguru cokagia igacokana meje ya bazo dino ya ruta no yo goco you start fumbling okay fambule ha ojika hata atia muogo ini the back ha kagwa ugakoma na ngara ukona siri ngiyore mwe na TV ka disappear ukona shaderia kana gypsum wabo kila hau wai kare otigete mugongo ugeragie kugucia mugongo ucio ikina kioka icokagirio ko na hende mugo imwe mutumia kwa kwire ni hakumwa ndio kwa uko ni wauna tetia bia guku nani uria twethete gikaro giki gya kwa MP ikaro giki twethete ciumigire coke ukothokie iticieni ore utuoka ni wauna giti nisi cia member parliament jiwa igoragwo milioni riu hau wauna ni 100,000 atoka gwetia basari ya 10 ugafambo na kio ya kurema kihe kia kuyoke ya kuratiriri inafinyangwa hapa nko ika inyo ingacokana ukona nginya mailo ni mamwana ocio ri you are a social misfit you know what the equanimity if you don't know anything about their gadgets leave them tigana nacio view kana ukiurie ngarita una ngara ukagerio ndeki kekuraga maguru na iguru ke kuma na girathi ya juice abewe barasi ko karagiti yo witirerie juice ucoka ndo olivo ria gecoka na iyo kana inya andu age ekuhura yukurorie na thutha andu marigonekie marakororete na kodio we sawa ye dioru inya wa ya zoko ni gwenda kwamba kwirorera hau ndise ni tuliruo wega when you go somewhere kwa recline you ask first okodo yes ani okay ai kara ucoka watindia maguru iguru and probably yeso thurucia tukuhi ta ikete kiato kia moka na niwe iyo igire nakio Bana Mr. Bean. Author Okamyithione Petans Institute of Business Studies. PIBS netwekerire kothi cia mokota, mechanical engineering, automotive option, plant operator ta, excavator, backhoe na bulldozer. Practical courses cia PIBS ne marketable. Goko fururi ne ona jawa fururi. Ni undu wa
kumenya moritũ marĩa bũrũri ũragerera nĩ ũndũ wa COVID-19. Weyandĩkithia kothi o yothe ũraheo 30% urejesho offer ya New Year. Tosherere kampasini citũ Kiambu Petans Plaza, Lemuru wa Marema Building hakuhĩ na Naivas, Githurai 45 Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building kũrigania na Equity. Kwĩgwatĩra offer ya quality technical course arĩga kiugo urejesho. Ũtũme kwĩ 0707 490 390. Hũra thimũ 0707 490 390. Yes. Ndota Kenya na dispensary oko ndũĩ ũria. No wĩconorithie kana wĩcine na maĩ mahiũ. Very political. Very political. Mũtigatinde mũkĩruta na mũkwĩrire ndacirĩ na maikia maitho we na hakiri ciaku ndũga mwega rĩ. Yes. It's a wooden floor. Uchoke wewe. Mũtigatinde mũkĩruta iratũ. Ndikoje kwa kondo thia wakora rĩrĩ. Mwaruta iratũ rĩ. Nĩ mweo maratumeho ma nyũmba. Makome na katuni ya igũrũ. Athuri amwerega nĩ mahana fani. Ya mwirga moka delegation. Maikara giriwete kiandu atatu. Nona mana to manager. Mekiza marato mo mena maitho ma ziura. Dale matubu. Ikara isinyoba ni undu wa heho. Ndagurira mbeca ciringi 260 riri. Atwakwira wekire ure kuraikira thimu-ini yaku hare ha M-Pesa. Ugekira paybill number ya 736434 736434. Account ugekira ritwa Kameme, amount urekira ciringi 100 na riu twaku uko tugethana na muhotani ungi wa ithaa riri wa ciringi 260 260,000. Ona wekira igana riaku hari paybill ya 736434. Thĩinĩ wa haulu nduthi ĩrĩa kuo nduthi njerũ nduthi ya TVS nduthi njega mũno ya wĩra yũkaga na insurance ya mwaka mũgima ũgekĩrĩrwo maguta ma mweri mũgima na angĩkorwo ndũĩ gũtwarithia nduthi nĩ ũgatwarwo driving school nĩgetha ũbundithio gũtwarithia nduthi no heo marũa waingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiaga harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill ya 77892 account wĩkĩraga mbeca iria ũngĩenda gũkorwo ũkĩbindĩra nduthi ĩno ya TVS na ũkarũmanĩrĩria na kiugo Kameme ha amount ũgekĩra ciringi 20 wona beka ũguo nĩ wabindĩra nduthi ya TVS thĩinĩ wa haulu. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Right, karibu sana thini wa mitambo eno. Ndakorwo ni mwaka wa kuimarisha. Wigire ka muguda, wigire ka froti, na wigire ka ndugu. Rogama, niki ureyariria we? Kayari kwiyariria brother. Kaitarenda hotana imarika jackpot. Higore ka radio station gakwa. Riu ni practice direka. Orendere aragiria muthikiria. Alright. Aya. Imarisha mwaka wako. Ambĩrĩria mwaka waku na Lotto Imarika Jackpot. Thaka o rĩu na ũhota gũkorwo ũrĩ mũhotani wa milioni ĩmwe Jumamothi ĩno. Kwĩna milioni 3 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩ ũhũthũ. Hanania namba 6 wĩhotanĩra maita 50,000 cia kĩrĩa ũkwĩigĩrĩire. Imarika, cheza Lotto. Tũma gatagatĩ ka 50 na 1,000 kũrĩ paybill number 77700. Account name wĩkĩre Kameme. Ningĩ no ũthake online kũgerera mylottokenya.co.ke. Changamka, cheza Lotto.
Ndugetikire guikara ndumaini kana kuhinga wira waku ni undu wa thitima kwaga kana thitima kugia goro. Davis and Shatleaf reu mena kihonia makureheire sora mithemba mingi, sora radio na thogora mwega na iria itatumagira hinya muingi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ solar kuma Davis and Shatleaf ni oro cine tukiera huka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Irio na waithaka auga na kae nĩ ta mwamenya kaũndũ ndekire ũguo handũ cioko ũguo itakutesa itakuchoka. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ũhũthĩirio wĩra wa gũthoma ngathĩti ya People Daily nĩ Safaricom. Ũngĩenda gwĩthomera ngathĩti ya People Daily thimũ-inĩ yaku oro mũthenya rĩu nĩ ũhũthũ mũno nĩ ũndũ wa kana ũkĩhotithio nĩ Safaricom waingĩra thimũ-inĩ yaku ũhũre *550*4# unaweka ũguo nĩ ũgĩthomera ngathĩti ya PT thimũ-inĩ yaku oro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Oria wakuria utawala ri ari kondomererio mama Samia utawala rauga cuwe wao ri ano kaka he iratu icio cia gwikira cia nyumba akiuga ndangekira icio iramurora ni cie maitho ayo ciana gifurana kiurara cirakindora niki ni gwekerani. How low da kora riu kubindira nduthi ya TVS thĩinĩ wa how low wĩkĩraga thimũ-inĩ ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa wekĩra pay bill ya 77892 account wĩkĩraga mbeca iria nini mũno ũngĩenda kubindira nduthi ĩno ya TVS ũgacoka ũkaromanĩria na kiugo kameme harĩa ha amount ũgekĩra ciringi 20 shillings wona weka ũguo nĩ kuga nĩ wabindira nduthi ya TVS na rĩu wona wabindi maita merĩ ũgacoka ũkaheo mweke ũngĩ wa free wa kubindira Toyota Hilux Jero thĩinĩ wa how low one na muthenya wa nduthi ĩno no ituĩke yaku nduthi ĩno Jero nduthi ya TVS thĩinĩ wa how low rĩu thaa kenda yatigia ndagĩka 13 ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe maria tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ aikari a Namanga Kajiado gũtetia thirikari nĩ gũthũka kwa barabara na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni gũkũmithia ũteti wa ngayũkano. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũthomerwo na Ciehanda thaa kenda na tũgũthomerwo nĩ Dan Wainaina. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Kameme Jukebox. Gracias.
mwera na kairioye ngiri ukunde akogwa ngiri rosine vega gole ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani
J254. Kebadi Shuka Mutukari muthaka muno wa jukebox thini wa kameme kayo kamwe geto kegangara. Oh yes, yetagwo Sekjen Goni Wathoita. Yetagwo board chair Gathaya Dennis. Asante sana. Gatha muno ni gucagura kameme riwa rithake de tigitie ndagika 5 na twina mbeca nyingi muno tutari turaheyana. Ijambo ningire ni riri. Hetu vivite tugutigĩtie amotani wa itharĩria icoke tuheri wangeria itharĩri iyo rĩu ndĩ wa 250 itharĩria rĩngĩ reko anaitwa Crispus Muthuri. Crispus Muthuri namba yake ya thimũ nĩ 0725 ĩkaringia na 436 mũciana ciake Muthuri njigua marĩtwa makĩhũthĩka mũno Miru sana sana Muthuri yes ciake ciĩ thimũ-inĩ 250 wa Susokera kara nikuhe matunda nema kumenyire na nema pendire na no magetoire magwetereire tarora wone miaka yako no era thonga no ririka neona ya kutithudera choka kai tugetereire tumierora baby negwetereire genda kurora kai tugetereire tumierora
o wa gatatu tukigangara ni muthungutho. Ai mundu niki gituma uhetuki Ero ne matata mathuri ti uke ukoma haha goko tunyumba wawe ni ndi niki kiuru na mattress yakwa ni utumaga njage toro ihinyaga ma ukirona ngikoma ngari ni cicianyu muthene metuwa ya gukoma ngari ugutiga thi ugure mattress ya Superform uri komaga toro mwega wina cama utioka gutugia ngari ni Ura mukodoro wa Superform Premium kana Morning Glory okomage toro mwega hatari kwigarura. Mikodoro ya Superform yokaga na marangi mithemba mingi. Hora 0755 101 731. Superform, we are good in bed. Ole somole, wajera joka shukuru ya kuya driving ire. Kawe na kunjaba nyuma ya manyeta. Gari na hano ngombe dirona. Ngombe ni kama gari tu, iko na miguu ine. Boneti ni kichwa. Kama inasimamia tanki ya mafuta. Mkia inasimamia mtu lulu. Otunya ni oyo, otajo kiria pesa cia kiria dako na ngere. Ole man fukuza hii mzee hapa. Boy, kawaigia thita kwa Topaz, kwa waingatiga soka. Topaz Driving School and Computer College. Oheagwo skills ciothe cia driving. Onginyo gatuika ndereba mukinyaneru. Umaga na Smart Card Driving License. Na oho kwegwatira skills cia computer. Tuhorera thimo 0703 555 111. Ni 0703 555 111. Wegwatire offer. Topaz Driving School and Computer College. Flagging your road safety. Gatheti ya PD, People Daily, nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari. Na riu no mithomere thimo-ini yaku. Hora *550*4#. Wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora *550*4#. Ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4#. Wamukire mohoro thimo-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Ni urasharia thukuru wa utereba Kenya tugathumbũke rĩngĩ Petans Kenya nĩyo Petans Driving School and Computer College. Petans maragũthomithia na ngari cia kifahari. Kwambĩrĩria rĩu Petans Kenya marĩ na urejesho offer ya 30%. Weyandĩkithie kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Ũrũmĩrĩre makinya tũcerere Kiambu, Ruiru, Githurai 45, Kayole, Limuru, Juja, Kasarani, Makongeni, Gilgil, Kangema, Kiriaini, Ol Kalau na Koge Koigi. Komeja maigi, ikarame taboide ya Kameme, Kayoka Moigi. Kuigagara, Nasia Muthungutho. Muthungutho Wednesday. Tukigangara. Na hau mbere thutha wa mohoro ma thaa kenda rĩ. Yes. Arĩ mbo twathaka na nĩtuorio ũrĩa rwĩtagwo. A very beautiful song. I love it. Rũinĩtwo nĩ Thũmbĩ Kanyoi. Yes. Rwĩtagwo nĩ Tũhikanie. Ai Thũmbĩ Kanyoi. That's a beautiful song. Lovely. Wanalis mwakania na Shiro wa kubwa sidri. Nemauga it is a beautiful, beautiful, well composed song. Yani. Atagwo Thũmbĩ Kanyoi. Oh yes. Akuma kũrĩa Kĩru. Wonderful. Kĩru kũrĩa Kĩria-inĩ na hau thutha. One. Yes.
ndona kundu kuu akuena kwa metagwo CAS wa weru no kwao nĩ kĩrĩa gĩtagwo atĩa aya account minister account CC CAS is national CC David wa weru weti wa keru uria watawatia mokurino uyu wa warukemi area mau ni kumena kagumo-ini kora ona kora waone kora I get it yes kora na kiru ona kora ĩrĩa kiru iyo rĩu ĩtagwo kiru ya kĩanda kiumbada hoide urite kora kiru unogekiona muthuri ucio yetwo David Waweru salimia esa ndo ali MD wa itwari ya KBC yeni kora na mananga na warugara na bagidadi yes no kiru yeni kule wotikirio mazio ya maya manyi ndio kula wito kwa sito sasa hapa thioya kule kama sunu wake mali ndio na by the way na ndumite ngeithia kuna ndira ukijairie ndo nginyairie ben ngeithia urageciga irande ndio ukijairie ngeithia mweci bwa kibali silete ndia arandumite ngeithi kuri we ndaranjira mutire gaide akandeta watuikire busy yes nenyitekete hanini na mawira maigana no ciari ndekire ko mesimiwa yeni ngeithi ndiragekiria riu ndaciamukira ndagwito ndandumite mucokia wa riri age gutuma ni uri kujia akimwona David Muigai wa ya Kenyatta Road anasema wako wima sana ni Hashan Mweru ako wima yeni thengio muno gitau wa Kanyenyaini Butchery Kanyenyaini Butchery kuria Kinamba Kinamba nona fara eno ya kuma magumu kwambata na Japini ya kuri handu twalite kanyama kega muno hale Kanyenyaini Butchery Kinamba na matura Kakameme acio asanta mena kuru ya Kiari Jonte Wainaina na Sami mauga JKN wima sana alright Kim Kanyabura na Samburu thank you ona Morena wa kuria Bahati arauga one riu ni mweka wega no promote jabe ya gwitu hapo chacha no na muthuri wetagwo uria wa Biva murithi kidi mwirega ndina hakwe mwaka tutonanite na murithi ni akigeithie kai nero ni atete kiama kia JKA ndi ahithaire JKA mena ngoni sina ona gutiko cine muoneki wewe rega murithi no ndirake upware okuo wega muthuri amurata itito Wainaina wa Swatch ari muru yani wema mbeca tukiriona cio tugira ithaa riri ni 270,000 270,000 ona wecokerio riri waku ni Yehova na mutumishi tohora wa kuria Kieni na kuria Kieni na twira korwo muma hane mungia kuwa ginya umundu neti ya gitunguru 270,000 yeni rekiroreka nigetha tugwitire 270,000 ithaa riri ukuingira thimu-ini yaku thi hare ha M-Pesa wikire paybill number ya 736434 736434 account wikire ritwa Kameme amount wikire shiringi 100 shillings na we 270,000 murateng'eranio 270,000 paybill ya 736434 reure nigwenda gwika kindu gitagwo reality check na muno gwaria na ladies this is called a reality check ni wega mundu ayeka kindu gitagwo riri gwithuthuria we mundu kiumbe githuthuria gwitagwo gwika atia to self assessment yes no you could interrogate yourself umenye hari okoragwo wigitwo na muno ndari uhoro wigie riri relationships ici cia mundu na boyfriend kana mundu uragitanya mugie ngwataniro ya kiwendo yes I'll give you some tips as a man when I do the horori ni ugwika kindu gitagwo conclusion yes wika kigeranio kia na ihenya karia getagwo kati ndio ucoke wike conclusion no ucoke ugie na subtopic itagwo way forward
Yote na sodingi mara ikapote vai. Yes. Tutokia jena preliminary. Mundu agikwenda ri, they will do anything. Yes. No do you ri, sustainability ya anything iyo ri. Ni efati ekwire wewe wita muiretu. Ifatari ya kure ne season noi. Kana ne with a reason. Yes. Ni kure kwedu season no. Ni kure kindu gitago boom. Yes. Wakoro kwina kimera kiondu ndio hivyo wako riu ni oraria kwa hinda riu no oraria yes no we mwire turi we uri atiriri especially ha okoraga riu ni muraceranira he category A itago ya kugirwo it doesn't matter kana uragirwo na ngari kana naki no ni wagirwo gari ni okanginya meru mumba drive hau the kianda wa akora thimu wa mwira ninafanya makeup na teremka Rani yetu gacokia bara indi cia remove drive. Okay. No hesabu. Ni agweterera hau. Patiently. Ate kungurika. Wa haruruka. No kwena ngari akuhingurira murango. That category is very rare. Yes. Wetererwo hau. Na kurio hana atia. No kingira ngari ni agugurira chocolate. Akwira thunaga akai. Mirango gitwari haria turathi. Oh yes. Nikuri agina ariri. And you should be start warning if you're not in this category, if you're in this category. Nikuri akwirwa atiri. Oheo direction. Okay. Yes. How uri ni ufatie kwi interrogate umenye haria wigitwo maisini ma mundu rumuriku mundu ucio. Oh yes. Haria kwirwa atiriri no wana wakinya kayore ni wetu shauriane ni jiguaga wetu shauriane ri ti haraihu okwoya gatuthi akurehe kinya stage ya mihango wakinya stage ya mihango ri andu mehau andu thimorie gwa kama you are delivering yourself. Yes. And that category, no etago ya kuria via to ni utumagirwo via. No no mundu ndaenda ku involve na modalities. Wewe jipange. Na logistics ya weka atia. Ya kugokinya. Wera kwenda hau. Ucio ni wira arakwandika. Tondu gatonyo wambo gwa kwendaga ha. Ndarenda kumenya okuma simamani atia. Kana gasarani kana. How you make it here is your business. He wants you. Yeah. So in relationship theory, you are employed. We mwandiko. Yes. Wakadarathi kana wa permanent. Kana wakashi. Kadarathi. Hiyo ni kadarathi. This is another category. Ali ofati ere ukumenya atiriri. Weri. Do fatarainio. Category ya riri. Sasa babe. Nimefika. Fanya hivi. Patia mtu aduthi simu. Bas. You are a parcel. Na modozi wa aduthi ni messenger. Ni onderivaga ke? Parcel. Yes. Leu ene murigo wa muthenya ucio. When you went delivery, tamuthenya uriku? Ucio. Yes. Patia mtu wa aduthi simu. Yes. Nokiwa mtu wa aduthi ndaratumu kono kwa. Huyo ni Ranjo. Ranjo anakushikanisha buda anakushikanisha. Niko na yeng niko na yasa pa. Bazeko wako ameweza. Yagalo kawe. Iza. Chomi. Uko beza mani mleta paka mtaa. If you are in that category, we hana mundu wetirie guku. After the meal, tomorrow is another day for another delivery.
So we orie the categories are very well mapped out. Wa kugirwo na gwetererwo hau thi. Ni mundu ucio ngari kana nduthi kana maguru agweterera patiently. Wa kuheo directions tondu riu we ni we Google Map na wa kwirwo negera mundu wa nduthi thimu. Asante sana. Matha Okamyithione Petans Institute of Business Studies, PIBS, Edone College ya wa Kenya. Iriratigirira murutwo nie gwatira technical expertise thini wa kothi practical ta cosmetology, hospitality. Hado-ine ha miaka etano makiri maingi marutwo ni mahubetwo thobe goko Petans Institute of Business Studies makegwatira mawira goko Kenya oro ndumu na nja wa bururi ni undu wa kumenya moruto maria bururi uragerera ni undu wa COVID-19 weyandikithia kothi oyothe uraheo 30% urejesho offer ya new year. Tosherere kampasine shito Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building hakuina Naivas, Githurai 45 Wima House, Naikuru Sokoni Plaza na Thika Kihanya Building kurigania na Equity. Horathimo 0707 490 390. Engineer Tasi ya atiriri. Ukiandika miatu. Siweza ni watoto taji. Auga ni ya place. No mutikanirire kameme-ini. Okay. Now you know. Tongorera ithariri twina ciringi 270,000. 270,000. Niyo shele. Rekiroreka no kuingira thimu-ini yaku gathi hare ha M-Pesa. Urekira paybill number ya 736434. 736434. Account ugekira ritwa kameme. Amount ugekira ciringi 100 riri. 100 riu 270 igana rimwe rihuritwo maita maigana. Maita 2,700. Yes. Maita 2,700. Ni moigana ria mundu ndirahurwo. Yes. Wamukire message igire thimu-ini yaku cia M-Pesa. Ni multiplication ya gikiro kia iguru. Kenene. Yes. Wambe wamukire message imwe ya 150. Ucoke wamukire message ingi ya 120. Good money. 270,000. I tell you. Ego ikira igana hare paybill ya 736434. Aya. Ndenya arori atiriri. Sakjen ni wariganirwo ni category riri aria merehaga mario ika ukamakora hau akwira niko hapa kwako asiru meto catering Oye, ya que tari dia akura igongona ri. Gatheti ya People Daily. Ogera githomera gatheti ya People Daily thimu-ini yaku ro muthenya riu ndirahotithio ni Safaricom wa thogora wa ciringi 10 tu maingira thimu-ini hura *550 *4#. Koguo ni githomera gatheti ya PD thimu-ini oro muthenya ukihotithio ni Safaricom. PD setting the standards for the nation. Because she's outside. Tatu. Riu ngihotana ciringi 30,000 guthi na iguru na tatu. Uracoka ukaumagario na kimaji kagia ciringi 15,000 bonanza ya 15,000. Umaga watatu no wona wahotana 30,000 guthi na iguru. Jordan Driving School Thika tugekurehera the River the Beauty campaign. Reu Kenya ngima guboneta bita kona ati thukuru uria ugithomera uterefa uhekete gitio na wa high standards tiogi ne Jordan Driving School Thika. Osherere hogeine shito Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street. Thika Makongeni Phase 4 tungethanira na Madaraka Market. Thika Kiganjo Kona 1 Murang'a Town United Circle Building. Keno ni Arahoka House. Kiambu ni ACK Church Bishop Right
Wanji House, where the Kivie Okedere, Dereva the Big Special Offer, ya 30%. Zibone 0715 777 000. Kanawarga Kyugo, Jordan, Kode 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Remove stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Nĩũracaria thukuru wa ũtereba Kenya ndũgathumbũke rĩngĩ ũka Petans Kenya nĩyo Petans Driving School and Computer College. Petans maragũthomithia na ngari cia kifahari. Ĩno nĩ driving school kũrĩa mũrutwo arathomithio driving nĩ NTSA accredited instructors. Kwambĩrĩria rĩu Petans Kenya marĩ na urejesho offer ya 30%. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Ũrũmĩrĩre makinya tũcerere Kiambu, Ruiru, Kayole, Limuru, Juja, Kasarani, Makongeni, Gilgil, Kangema, Kiriaini, Ol Kalou na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer arĩ gakiugo urejesho ũtũme kwĩ 40855. SMS ĩtarĩ marĩhi no ũhũre thimũ 0721 328383. Petans Driving School, your expert partner in defensive driving. Aigovietigetia ndagĩka 8 gwa kameme. Ndagĩka 18 sorry. 18 minutes. Mũgĩthi wĩtagwo Dorina na njĩra atĩrĩrĩ. Nimejipigia hesabu. Huo fala nimemtema hivyo. Dorin. Siko Shix. Sawa. Gĩtonga wa mũnjuga arauga ona ũguo no ndaigua. Ona cancel kamweti wa mũingĩ. Auga okay. Na ndawageithio ndĩrĩrĩ. Mheshimiwa mũmbunge wa Gatanga. Engineer Ndwati Ngoge. Engineer Ndwati, our good friend. Imesalimika sana. Kabebe ida ubita wira Gatanga. Ni alutire andu wira vyo. Yani mchapakazi huyo. Asante mheshimiwa. Thank you. Tatu watatu ndakora rugihota na shiringi 30 guthie na iguru na tatu watatu ndiracoka kaumagario na kimajika kia bonanza ya 10,000. Ithano kuma gwa tatu watatu wekira wekaga thino wa tatu watatu uingiraga thimu-ini hare ha M-Pesa
ugekira pay bill ya 150 account wikiraga namba ithatu cia munyakana retwa kameme besha ugekira kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000 nayo nduro ya tatu ekagwo oro thutha wa ndagika 30 ari wahotana ngiri thate guthie na iguru wongererwo kimanjika kia 15,000 kuma gwa tatu. Muthungu the Wednesday Mwoga ngari tuthakire cia X oro rutagwo wale wakwa ukithitho ni mucang'ang'o wale wako kenyito ni mucang'ang'o gitwika mwene jero no keri boneriko keana tamatatu cia roiro na githura iyo uria wakwariria karimbu ena bathi iyo uria waguthekia ingera na oikare thi daranyiteka nganyiteka le gaduke mundo nyota wa Finista Motors kama waka masa na ma insurance Kadis millionaire
Rero ndiro maina wanya guthie na Narumoro Boys the original witagwo wale wako kwa kameme kayo kamwe gitukiga garaje tagwo board chair gathaya Dennis yetagwo ithe wa waithirani wagiwahira rera njira atiriri ni mwangeithio ni muheshimiwa wa Major Donk wa Embakasi Central. Major Donk Mohesh Joba Zutu tumesalimika tena kwa mpigo re si ati nini va iko bila natigetia daga iko mine mwana no ginya tuheane ciringi 270. Yes, absolutely. Natimodo boy. Dio. We ole kira igana rya kwere pay bill ya 736434. Account yoga kira retwa kameme. Amount yoga kira ciringi igana rimwe. In a few minutes. Oh yes. Together hotania 270,000 all mudu Kenya shillings. Message igire cia 150 nege ya 120. Na ndogimeo na hiyo raigira tha ici ni oko guwiru. Never know. Ici tira te mbere thutha ke anyone. Yes. Wewe badani wikireta igana ryaku. Aha 736434. Oh yes. Tabe twikiriri. This. Ekihanda munyugi. Ithariri. Ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe mama ria turaha radio ni metha itu ya mohoro ni ati arigitani agikiro kia Nurses County ya Kajiado kurugamia mugomo wao na kayuka muike wa Githiga Laikipia kegi kwagagio ni aici amahio mashina make maingĩ na muturaha radio ni metha itu ya mohoro tuguthomera na ciahanda thaa 10 Dan Wainaina ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka muigi ikihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. kwegagara na muthogodho special Musa
Sikia. Lolo nero wale demonic. Sikia. Figure 8. Tako figure 8. Igwe. Kefushi. Nalinge. Rule figure 8 ni muyetu hana na bainyanya. Yes. Wakara glass. Haha johero ni hore 8 yesema lidia na 0 yana. Kwenye meto figure 8. Naleketo betoheane mbeca be ciringi ngiri magana meri ba 70 yeni rio ndi wagwikira igana riaku ari paybill ya 736434 tuko na wasidi wawili na unfortunately yes ni boy child oni wanaume wameimbukia usidi twina John Gaku wa Mwangi na Lazarus Muthaka yes Gaku kandi Gaku mutabora uga John Gaku ena uwe mwe kento hurira Gaku atwire kana Gaku ane Gaku ina atwire kana ndio na mbeca ciringi ngiri magana meri ma 70 ina muita baiko betigetie ndagika ithatu haya mathaa mathianga atia halo we mwega mwega muno Johnny niä njätagwo gathaia kuma gwa kameme kayå ka må ingä twä haga kameme-inä twä na ngoni wä tagwo John Gaku kana Gakuo o Gakå o Gakå nä ndanyita Gakå wa Mwangi Gakå wa Mwangi aumä te Kenya gä cigo kä rä kå nyumä te mwena wa Kinangobu o Kinangobu itå ra rä rä kå Kinangobu Ndånyå njerå Kinangobu na rä u Gakå nä kä ekaga kå u Ndånyå njerå rĩu ndikoragwo Ndũnyũ njerũ ngoragwo mwena wa Nairobi o ũkoragwo Nairobi ũguo thaa ici tũraria nawe wĩ gĩcuka ndĩ mwena wa Kahawa West o Kahawa West nĩkĩ wĩkaga kũu Kahawa West gũkũ nĩ gũikara no ndutagĩra wĩra Nairobi Marigiti ũkorwo Marigiti mũthoko magwĩtaga atĩa wathi Marigiti thoko Marigiti nduto wĩra wa gũkua mĩrigo kũu
Ni uri ritwa ria wira ku marigiti. Banjo yo Ate makoe atia? Johnny. Oh, Johnny. Oh, riu Johnny ri. We ni ugukirite igana riaku haha pe bill ya 736434. Ne gugeretie maita mere matatu. Oh, muthe ni ugeretie mere kana matatu? Mere. Take imagine niwe hotanira ngiri magana mere ma 70 uguo. Ndaciona. Oh, de waciona. Waigua atia? Ndaigua wega muno ndauga kameme karathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Na kai January mabina magana mere ma 70 we. Wega agabwa ko baundu de bego ikara wega ore ndona. Bwako uri. Uri ndona maundu ni mego guikara muzuri. Ni majikara wega mwako uyu. Aha, nditwake na muno oi. Ona ndake na muno. No rathimo muno. Ona nyu murathimo ni Ngai. Riu wiraga Jehova nginyita mbeca ta icia guteithia gwika atia? Ndirae na kamwako ndirae na koi. Ni kode ge guthikurika. O uraka guku Nairobi kana uraka kuria Kinangofu? Gicagi Kinangofu. Oh. Ugigekira ithabu uguo urona atora batara bia ta cigana. Umangi magana meri uguo. Na ndona riu wina 270. Kamwako riu nigekurika. Nigekurika na ngure kagombe cia na ikinyuga iria. Kabisa. Uci akire we Jehova uria turenda. Uci akire we Jehova uria turenda. Hau ithetihaga na mwaka wa 2021. Pio. Thengiũ mũno nĩ twakena na ithuĩ tũgũkwendithĩria kĩrathimo. We na andũ aku. Thengiũ mũno genda hwaĩ-inĩ mwega Gakũ. Asante. Aigua Gakũ nĩ akũrĩkia mwako kũrĩa mũciĩ. Gakuni. Icio nĩ ciathiĩ ũguo. It's gotta be like that, man. Na thaa 10 nĩ ciakinya mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira. Oya America leo ni standby. Kuna ni standby. Yes. Ndio wa ukihitithia president mweru Joe Biden. Ndiye kwĩria Trump nĩ araimbeire igongona. I'm not going. Ndio Biden anaenda kuma kule White House. Ndio ndio ito Marine One done. The official chopper. Yeah, president of the USA. Ano bakora KU rira Obama okay. Obire KU. How no ya to kwiririe muno andu a Israel. Ai komira ndage kemo. Ndio yokire na ndege. Ndege rakuo ni ndege. Yokire na ndege guku. Beze madiero cio njitagwo Bodi Chia Gathaya Dennis. That was again God watho ita. See you tomorrow.